Good morning family. Muriega. Nĩ ngwĩtĩkia mwĩna thayũ na niĩ ndĩna thayũ nĩ tũmenyereirwo nĩ Ngai. Ona ihinda rĩrĩ rĩna mbura nene, Mwathani nĩ atũmenyereire na ndĩretĩkia onawe na ihoya rĩakwa nĩ onawe Ngai aromũmenyerera na mũhithe. Ona ihinda rĩrĩ kwĩna mogwati ma mbura, Ngai aromũmenyerera na tũhe mbura ya kĩmera tondũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ thengiũ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra mũkanyitĩra ministry itũ, mũgetĩkĩra gũ-subscribe, mũgetĩkĩra gũ-share na kũ-like ona gũtwandĩkĩra message. Ngai witũ aromũrathima tondũ nĩ tũmenyaga atĩ twĩna arata, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoka no kũrĩ arata megũgĩtwĩrorera. Ngatho cia mwanya na Ngai witũ akĩmũrathime. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mwĩ part of this great family. Na ngũririkanie mũthenya ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Idyllic Hotel twĩ harĩa mwena wa Kamĩtĩ Road, mita ta 200 wakinya Jacaranda Gardens Estate gate-inĩ, mita ta 200 niho ũgũkora mũkawa ũyũ wĩtagwo Idyllic Hotel. Nĩ mũkawa mwega ihinda-inĩ rĩrĩ, hihi tũrorete thigũkũ-inĩ, ũngĩenda gũkorwo na function yaku no ũke waranĩrie nao. Irio ciao nĩ thaka mũno na marĩ na nyũmba nginya cia gũkoma, ũngĩenda gũka no ũke ũgĩtĩkĩre gũkĩaranĩria nao. Mena kĩharo kĩnene mũno ũngĩenda gwĩkĩra ũhiki, mena facilities njega mũno, kũndũ quiet, kũndũ ũgũcemania kana ũgũtinda ũkĩ-interact na nature, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na ũkĩrĩ wa gũkĩhokerwo na kũgathĩrwo Ngai. Ũndũ ũcio Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩũka o rĩngĩ tondũ wa ciũria mũkoretwo mũgĩtũria kana comment mũkoretwo mũgĩ-comment, na nĩ twagĩcoka na tũgakĩgoca Ngai. Twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa video ĩno kuma rĩtwa mĩambĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩrĩkia. And in the house we have Bishop Shammah, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa tũkĩthomaga o mũthenya. Bishop. Yes, Kate, good morning. Good morning, how are you? I'm doing well. It's a chill morning. It's a chill morning. Nderu ngakua kanyamu haha. Kiamuko. Tikana haingĩchire mũno. Mũndũ ũcio agũtetere kĩndũ. Nĩ agũtete biũ. Ndũĩ ndathi kũhutio kanyamu kau katheca. Karutaga ndwara, nona gĩko. Tũtigana ndeto icio kwana atĩa. Nona ndwara-inĩ gĩko. Nĩko kagucagia gĩko. Rĩu kĩu. Atĩrĩrĩ Kate. Cũcũ wanyu rĩ. Na cũcũ no makome management. Cũcũ wanyu no ũrĩa witũ. Cũcũ. Ithuĩ tũtiakorire cũcũ. Na nĩ njiguaga cũcũ witũ arĩ mwega. No niĩ ndiamũkorire either side. Tondũ cũcũ wa baba witũ akuĩte tene mũno. Atigire baba witũ geka mĩaka 2. Na cũcũ wa mami rĩ, niĩ ndiakĩmũkorire hĩndĩ ĩrĩa ndagĩũka na ndakorire nĩ akĩhurũkire. Koguo niĩ ndiũĩ wendo wa cũcũ. No nĩ ndĩ cũcũ aingĩ. Nona gũkũ nja ndĩ cũcũ aingĩ manyendete. Cũcũ nĩ ega mũno. Na mandathi. No nĩ kũrĩ cũcũ oru. Cũcũ ta rĩu matwarĩirwo irio, matwarĩirwo ciana, athĩnja ngũkũ agacihe makinya. Ciana ici makinya ma ngũkũ. No nĩ rĩu ciana ciagĩrĩirwo no kũrĩa makinya angĩ. Angĩkorwo kwa matirĩaga maraheo nĩkĩ? Anyway. Nona cũcũ angĩkorwo makinya angĩ nĩ gũkũiga busy, nĩ rĩ kwa ta ihĩ. Matharagu. Nĩ tũirĩtu tũraheo. Otherwise ũtũirie atĩa? Ndĩ mwega. He kanyamũ ndĩracemanirie nako gũkũ niĩ karathekirie ndĩrarĩra maithori. Mwanake wa class 8 rĩ, gĩthiĩ hĩndĩ rĩu maragĩthiĩ anga nĩ mathiĩte. Majority of them nĩ athiu. Amanyire gĩkũ deep ũguo. Nĩ athiu kũ. Athiu we. Arĩa mararĩkirie 8. Nĩ athiu. Nĩ mathiĩte. Rĩu rĩ, kĩmwana kĩmwe rĩ, gĩana gũkũ kĩrĩ nyaga rĩ, kĩraturia maru. Rĩu gĩkĩhoya. Baba, ndagũkaĩra tondũ nĩ ũiguaga ciana ciaku. Rĩu ngwenda ũrũthĩrĩrie ũrĩa baba arenda gũthiĩ kũnjĩhia. Na waugire thakame ya mũndũ ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Ndagũthaitha warĩrie baba na kĩroto. Akanja maũndũ macio. Ndagathiĩ kũnjĩhia tondũ mwana waku na thakame yaitĩka thĩ nĩ gũthũkia bũrũri na nĩ ũkũrakara. Baba. Orĩrĩ rĩu kĩrauga mama kĩretwo nĩ wewe. Kuja.
Unajificha? Kirathie giki makuya. Niko igua guoya. Riu ri. Ungikorwo wi thabari-ini ri, ndukanahoe utari kwi mundu utari wauma kwao. When you are in a journey, don't ever dare ask for advice somebody who has never left home. Tondu ndoi no guhenia gakuhenia. Na Esther anjirie kugeithie wi kuria South Africa. Na aranjira nduramuera thimu ti mukenu. Okay. Ni aranjirire giki. Tire bara. Riu ri riu ringi taru de studio ndwe ndingi wa thimu. Na ndamugeithia na enda kuhura no ekuhurira. No ni ndenda unyiti undu ucio ndukanahoe utari kuri mundu utari wauma kwao. Tohe kaundu atoi. Na utaumagaraga eciragia nyina no we kuruga wega. Aturaga hau ariaga irio geciria nyina no we tu. Na ingi nginya ni cia gucamurwo. Ni cia gucamurwo no we nyina no we kuruga. Iyo ni thimo. Na kaguru keime gakirite keki ke muhu. Kaguru keime gakirite ke muhu. Kaguru keime ni kuna mundu ucio ni ahurite ime agathie kuria arathie ni ahura ime. Gakiraga ke muhu niki ndwiru ke muhu ni mundu wi kongotete haria ndaumagaraga na ni kiguta kiu. Na mukavinda turaga haria umiriire nyathiaga ona mbea ti ya Kenya kimwe ni thambaga igathie Kenya kingi ego kamenya tumaundu tumwe negathi kanithe ona Jesu arerire andu umai haha muthi murimo uria to gitindo kimwe kinda ugitikira kuma ri ukiuma uguo ri ni ugiaga na exposure no kagia na dynamics ukagia na muonere wa maundu in a different ways. Taro ungiuma bururi uthi bururi ungi ukore culture different, ukore maundu different. Ta hindi mwe ndathiri Uganda ngikirutana tukiarangi uguo na tungatiria kuu ngienda kumuonia bata wa kurua manyonirie kurua ni uru muno ni uru aracio bakenjira ni mari uhigiriru muno wa mwikire wa maundu na atumia matiruaga Uganda matiruaga arume matiruaga na ni uru kurio ni uru muno na uria manjirethire ni ndonire tari andu mari na ugi kurua tene wonire tari o wega we kionde gota baraga njire no kuruga wega riu ni mahuthirie muno na makinyonia ndi mwanange na makirehe chemistry eho ukihuhira baithikiri riu uria baithikiri ikibataraga wari haria mbere tumaundu tu makenjirire riu atumia o matiura na ngona tari guo aitu moraga ni tondu riu ukumenya riu riu ringiuma kuo ri gutire wari ni thiete bururi ungi na akienda witagwo Marawi Marawi ngakora na kuoneka history kangi nyama ungithinja atia nyama utware nyumba buchiri itithinja gwitwo buchiri iciendagirio bara-ini mikira-ini ya bara na githukio nkunyita goro no riu guku witiaga how to them undu ungi wa makirie muno ni maramaka ungihingira kioro ki nikio rahinga kioro niki kiuga igaku tondu riu kundu kuu nikio ngara ciorire tondu gutire kia kuria riu meteithagia githaka kumbia necio iriagwo na nigetha mbia cingihe nyingi no nginya andu meteithie ki githaka. Are you serious? I'm telling you. Riu ati hindi ria twaikirie kiria mbea ciagirwo kuria na tukihingira ni kura ciori riu wathie ni wone unyitaga maundu mbea ri koguo riu mariaga mbea iria ire kahinda kao koguo noko marari ni kuhitha murahitha kiria kiagirwo ni kurio ni mbea no cio megucoka mari actually iriagwo imururumba uguo igathecwo ina tugigotwiri uguo ugakunjirwo cabaci kando na mbea hau nguthie kone ndarora andu anjio gukarora iharitwo wega uguo tari gikwa kunyitoro tugego ni kuruta tugego tukiri ha mbere tukaya mundu appetite kani thungura ni mbea biu ya ngara na mutingo ni ngara icio ina nginya muti ni ndute maundu mande ndirutagwo ni mururumba no iga mururumba iturikitio kamutwo guo
kona mundu akarĩtie anjĩtie kamũting'o-inĩ kana katoma rĩu rĩ mĩthiĩre ũngiumagara rĩ nĩ ũkũmenya maũndũ maingĩ mũno tũgego rĩrutwo ta mũtwe wa ng'ombe ũrĩa mũtwe ũrĩagwo nĩ ũkũgĩa na wandandũku wa maũndũ wanyita rĩu wathiĩ Uganda rĩ na mabũrũri maingĩ tondũ andũ aingĩ matiruaga ona hĩndĩ ndũruaga ona athũngũ aingĩ matiruaga actually ratio ya andũ arĩa maruaga thĩinĩ wa thĩ nĩ nini gũkĩra arĩa maruaga nĩwanyita seriously nĩ nini mũno na andũ arĩa mataruaga nĩ aingĩ gũkĩra arĩa maruaga nĩkĩ ndũĩ nĩ ũrĩa makũrĩtwo tondũ na Bible ndũraigua nĩ kũrĩ na nĩkĩo Paulo arauga atĩrĩrĩ atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa mataruaga afilisti tũra andũ tũmũndũ tũrahũra Israeli tũtakĩruĩte nĩ tũpi nĩkĩo Israeli magũrũkaga matingĩrwo nĩ ihi andũ acio othe Gaza acio othe nĩ ipi matiruaga na matiĩkĩrĩire na matiũĩ nĩ kuga atĩ ũguo no nĩ ona ngwĩciria ona atumia ao mationaga nĩ thĩna tondũ ũguo nĩguo magĩkũrire moĩ ĩndĩ kũigua rĩu ũcio wĩ Uganda araria ũhoro wa wari wa bombo ya baithikiri rĩu andũ acio rĩ koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩrĩire tũkona wĩ ngoga kũrĩ andũ angĩ monaga arĩ ũrimũ nĩ wana and I will tell you kid for free rĩngĩ na rĩngĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ nĩ twĩkagĩrĩra maũndũ magatũma ciana citũ handũ cingĩre raini-inĩ ya gũtũra wega tondũ ikora nĩ ndirikanaga ngĩruga tondũ kĩrĩ mũrugu mundu uria ndũgamĩrĩire etagwo Shammah na nĩ okaga akanjĩra no arenda kuona handũ hau maita thikũ cigana ũna ngakĩmuonia tondũ nĩ ndũgamĩrĩire of course ũmũthĩ ndangĩngora njĩre nenda kuona ngĩmũrona nyinyo yaku no nĩwe wakũrũgamĩrĩire no akwĩre raici yes gũtingĩhoteka no ngwenda kũnyite atĩrĩrĩ tũtingĩrerera wega okay tũtingĩkĩrũa na of course no akorirwo agũrũkĩte agĩciria kũnjĩra ũguo no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mahinda macio rĩ kũrua nĩ gwekĩrĩirwo mũno mũno na ũgĩka standard date ũtarĩ mũru ũgatuĩka we nĩwe wathuria na nĩo na maikaraga thutha arĩa maruĩte maruaga mekĩra seat kana marĩkia 7 ndũĩ rĩu no hĩndĩ ĩyo kwarĩ andũ anene rĩu niĩ nĩ ngũrika ndakĩruire date na ũgatuĩka a social misfit kĩũndũ kĩu gika ũngĩaga gũkĩmenya wega rĩ no nĩkĩũragaga esteem ya mũndũ but I proved to them nĩ aru no nĩ magũire koguo ciana nyingĩ cia Gĩkũyũ cianagwa kĩgeranio cianagwa mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ wa kũhenio mageciria nĩ aru tarĩu ũmũthĩ kũrĩ andũ mararua makahĩngĩcwo handũ ha kũgĩa mĩtugo ũkahana tarĩ wora raini tarĩu Maisha nĩ erĩga kwĩra nyina na ndeto icio ngĩrwo arua tene twamũhĩngĩcire mũndũ arua ndahũthagĩra kĩoro kĩrĩa aciari marahũthĩra ndaikaraga kwao na andũ arĩa maramũtara rĩ nĩ mĩkũnũi nĩ akombori rĩu gwitũ ithuĩ nĩ gwitũ rĩu rĩrĩa okire kũrĩ niĩ ngĩmũria Maisha andũ acio marakũhekerea no makwĩrie ũhoro wa kũmĩa hatirĩ ũndũ ũngĩ mwega mangĩkwĩra atĩ ndwagĩrĩirwo rĩu nĩ kũrĩ irera ingĩ ihana ta cia caitani tondũ tarĩu ona ihinda rĩrĩ mathiĩte rĩ rĩu nĩ kũrĩ ciana cikũ impact most of our sons meko impact na kĩrĩra kĩũru mũno kĩũru amwe matũre kana manyararĩte nginya aciari ao tondũ nĩguo merwo atumia matirĩ hakiri-inĩ ciana matiagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo na nĩ manyina mao marehe na arĩa nyina ao mwana ũcio akagĩa hĩa karigwo aruire akũng'athĩrie atĩ mwana arua handũ hagĩe na hakiri tondũ kĩrĩa kĩguru kĩngimaraga nĩ kĩrĩa gĩgatagatĩ ka matũ nĩ hĩndĩ atuĩka rebellious na koguo rĩ andũ tondũ andũ nĩ akoroku na ndĩrona magĩtangatha mũndũ nĩ arenda kũruithia andũ acio nĩgetha one mbeca rĩ no nĩ kũrĩ ciana ikuma kuo she poisoned yes na nĩ kũrĩ ciana mũtũrĩre wao gũthũka completely the rest of their lives namba nene ya andũ and I remember this magire gũthiĩ form 1 magire gũthiĩ secondary tondũ nĩ marua and today andũ acio nĩ meriraga to mũndũ ũrĩa wamuonirie ndwona tũngĩtwĩragwo atĩ warua mũndũ arĩa cabaci 10
mwana ucio akabundithio ati tondu warua riu ni hindi wagirwo kuonania we mundu mugima wagirwo kunywa thigara ugitengeragia tuiritu ona gukiri marwaraga mundu akarwara murimu akarwara murimu akauruta hau tondu ni erirwo no nginya ukome na kairitu exactly ati waga gukoma na kairitu ati ugaciara kionje. There are those myths, those myths that are bad na ciugo ingi tangienda kwaria mutambo-ini uyu njuru andu maheagwo ati wacoka wauma hau ati ugithio guo andu makuhetie bara umanengere kiria ukumanengere we ni hindi wauma kurua magirwo maguteithie we ni marenda nona utunyani wiho na ukora wiho utari mwega na ne kuri andu expert na maundu macio o higiriru thiini wa maundu tou twa ngoma oguteta twa ngoma to mwana no wako mwana tu ciarite nawe ati kugimaria mwana ni kumuonia uria ekunywa bangi ni mundurume uria kuria muno tena mutegonda haha marawi he tuthe twikuona no tutoire turia tuhigiriire ku break virginity tuhigiriire ku break virginity ya tuiretu na atumia ingi aria manahika ri mahitukiire gwituthe tu na tuothe tukorwo turwaru mukingo. Riu affirmative action iria marawi ni ya gusensitize mwana wothe wa kairitu ndagetikire gutwarwo in fact metagwo hyena of Marawi. Ungithie ungigugunio kumona hyena no igwa ni hiti cia Marawi ona ugu Kenya gukire hiti nigwa ati mabici ni nyingi andu maiga ona taru matatu ndironire ingi matauni yandikitwo hyena sacco. You say that that's a bad name, very bad. Hyena cikara githaka na hina ni kuria iriaga na iriaga you know hiti kokorokete ta hiti ni andu akoroku koguo thiini wa icagi ni ugiciria mwana waku ati wathi kumuruitheria gicagi urakora kwina andu me ku mundu waruire tene miaka 10 mithiru no ni mutirani tondu manake hoto ni atiriri kihi kiagirwo gutirwo ni age-mate iria iraumire nonyita tondu gutiagaga age-mate what do you mean ndugitirwo ni age-mate yaku the previous age-mate niwe wagirwo gutira andu aria marari ho mbere nio magere ona ti mundu mukuru ati mundu mukuru ati gugukira na kunene asa unduire-ini kurua riari igongona riekirirwo muno na nikio kwari maundu macio na mawatho maigitwo kuo ciana icio ciatwaragwo rui na gwatuika manyite makano muruira kwene ndomaga you know kuma ni kuga ati ndunaria kaugo riu tocio riu wagweta ucio urarira hau urauga thakame ni gwite gonje kiguoya na aya nio metagwo ni rika ria wainaina mainainire makirua na kwari rika ringi ria guconorithio rietagwo mwaura mangurirwo ni nyina makirua yogora rika riu ria mwaura ni andu aguconorithio kwaurwo maurwo ni nyina urire cuka amahumbire gutiari mutirire amaikarire mebiri riu ni undu wa thoni icio ri nyina kiaura riu gigitwo rika ria mwaura matiari na ndwa kumatira ndiye ni atia gwathire no huare kuo gwiciria na riu ona tugita andu marika tukamenyaga turameta ki tau no imagine tondu kuri andu maruire hindi ya covid metagwo rika ria covid gwetanu ate na murimu actually ni kwaga ugi tondu kiu ni kiundu kinguki gigutura kimaumaga thutha twaiguaga ona kwi mutugu kimurimo kiari kwa rika riu ria mutugu kiundu kiari kwa muiruri ni rika andu agutondoira nona riu rika ria jenga ngaragu kwaria gojenga okoroga jenga ni andu athina zina nonyita rika ria munyongoro rika ria ndururu nona kwi munyongoro rika ria tirwo ria munyongoro no gakenaga muno ni minyongoro kuingira taru andu aria mena ugiriru we had he kikundi twakona kio twetaga sigic na ni twacocagi tukihe ciana icio rika SGR kiu ni kiri twakiaga muno gatura its memory gatura ririkanaga riri SGR yokire yes yeah millennium no maundu mangi tondu nginya andu aria maraheana rika riu ritwa ri thiini wao they are demonized matire na revelation
no ndorio takaranitie naguo Kate ni witikaniritie naguo what you've not disputed you are in agreement with it. Riu ri ni turakiona ciana nyingi iratwarwo kugimario makanitha-ini which is not supposed to be tondu kurua to gutinio gikonde kiu na actually kurua purpose nene muno ya kurua ni just for hygienic purposes tondu mundu arua ni atheraga gikonde kiu kiho mundu ndatheraga no ngithamba kiegitheraga kitera tikiega na mundu ndahotaga gwikinya no riu Kate ngwenda gukwira uhini roho no urue na urio no rohi uroho ucio wina guo to taru riria wirie mundu arie thani ithatu cia kiria ri cia irio etio hi ni uhi ucio etio hi riria wirire mundu ndakahe nyina gitio etio hi you know ithe witu Abraham ni aruire na maruire muthenya umwe na muruwe Ismaili maruire muthenya umwe maruithirio ni muka njiria muka na maruirio na ihiga ni mutumia wake na ihiga Sara nyaige eni Sara eni ukonda taru stagirwa nduiti orenda oka agekanate koyo no ingirara njurite ngithie Tanzania agikunuha tondu riu ri agikunuhana no indo ciake egathurira kaganagai mukagithia kireha mikora mera muta gathuri kau mitugo gatige gukaga gacereirwo tukahura wega na tukahakure mutikahutia tuvi orenda indo icio kwenda gukiwewe huragi hau mutikahutie ndungithukiria indo ciaku ni kuguthu no Abrahamu aruari ndacokire kwira muka maundu maria Ngai amwira arua ni amenya ariu hari ndeto cia gukira onita rĩngĩ ciothe amwĩraga ciothe wajira ngome Ismaili hau hakire hega wena nyina agari na gĩgathiĩ toro ta maka na nĩ mũirĩtu wa wĩra erwe igĩrĩre na mwenye areigĩrĩra nginya Sara akĩmenya etoro Ngai agĩtonia Abraham thĩinĩ wa covenant ya mbere yarĩ kũrua as a sign for generation to come rĩu no hanjakaga koguo kũrua rĩ nĩ biblical. Yeah, it is biblical. It is so biblical. Na tikuga ihe aria matarua matikona Jesu no kuri level matakakinya riu level ya guthera ndirikana twihe na guku kairie na twathi ya kuiya igwa na ukanyita ngui ukoherera mukanda ukamiohithania na kegwa acoko gathi murimo uria wandu aci ukamita tom cikaguthuka igwa ika riu andu macuthiriria ni amauna igwa matirona Kate ihe no ithake kana igwa icio ndwi ciagwa hau mogwa kamwe ndwi thina ni kigwa kiiguite gikigondoka riu mundu aigua arorona ni ngui ndagutindirira koguo turicoka tuke ihe ni ciwe science ihe ni ciwe science ari kure iguru ari wake egwa ni ngui cia tiruha no cia ciauna hau atire bara iguru no woneka ni okiuna ihe iwe itagwo science ya ihe na ihe no ithake thenema njega gukira kukunbagi a given time ihe igitwo ku enjoy no ku enjoy ona ichi irakorire Elija iramuinira mutwe mwenje na kanjo hino tanyo nguruvani tobora ari ari karevu Ngai yake rakara maguta macio matumire nduba itomwo ihe icio igekua na iguru riticakae ciorio ki ihe ni ire ngero na ihe nguri kana twaicaga muti iguru tugathugumira ihe iria ingi ugaciera ni Ngai uroria mbura nitikwenda ni uhi nonsense ihe ni sadist ihe ni ithikuragia ngui buthu yathikitwo igathikuria munyite tamani uroro makanyita ma utikwenda ni uhi na ndio mathikuririe hey ndio twathia kuona thenema cietagwo hatoto ka chini twathiaga nguku ikomeire tonedi kana ndaikara gwa cucu nguku yo ikomeirie gacui gatigarite thiku igire gacomoke kana you know ukoya matumi macio gekira muko kai wathi kuona thenema ukahura ihe iringi orire meroreire ukanyuguta no gakena muno kehera kiu so ihe ni ire roho wa kuiguithia andu aria ngeruo na nikio mugikugaga ihe itiria gothoni
Itithiaga thoni. Itithia thoni. No igucambithie. Nĩ mũrĩre. Na rĩu nĩwamenya rĩu. Na ithiũnaga. Na itihũnaga na gũikara bũri. Gũikara bũri. Itirĩ kĩndũ. Kĩhĩ gĩtikoragwo na thĩna ona ũngĩona njaga yake. Na nĩkĩo mũndũ mũru ũmũthĩ ũngĩmwĩta kĩhĩ. Arakaraga wiki 3. Ona no akũgũthia kũra. Nĩakũgũtha tondũ ndũramenya nĩ atĩa we ũrauga. Na kũrĩ andũ me that language. Akĩ-address andũ onaga ciothe ihĩ ici. It is wrong. It is wrong. No ona gũtuĩka out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Yes. Ũngĩkorwo wĩna tũgui tũingĩ no nginya ũrĩta na ngui. Kamwe karũgĩ. Ũngĩ-imagine gũkorwo wĩ kĩhĩ nĩ kuuga atĩa. Ndũrĩ mĩtugo. Ũcoke wĩte mũndũ. Mũndũ ũcio tu arikaria kumwĩte kĩhĩ. Nĩkũnyita. Ĩyo nĩ mbara njũru mũno. And ĩyo na kũrinda marigũ, ũkarinda marigũ, gatiga warinda marigũ, gacoka gatiga weka atĩ hau. Gatiga magĩtoga. Nĩgetha mũndũ agĩũka kũnũha. Nĩkũnyita kũnũha. Na bũrũri ũyũ because this is a spirit. Na gĩthũngũ no tũmĩte premature personality. Na ndauga ũũ emphatically. Kũrua ti kuo kweherera ũhĩ. Ũhĩ ũingatagwo na good counsel. Ũtari. Na ti andũ othe mangĩgũtara. Nĩkĩo nyambĩrĩria ndauga ndũkanahoe kĩrĩra kwĩ mũndũ ũtarĩ wauma kwao. Ũmwĩre nĩ gũthiĩ ũrathiĩ atĩ we wĩ thabarĩ-inĩ gũthiagwo atĩa. Mwaki ũhoyagwo kũrĩ ũrĩ. Ũrakĩona mũndũrũme ta rĩu ona mũtumia agĩta mũthuri wake kĩhĩ sometimes ndĩko arĩ kũrumana. Wagĩrĩirwo to nĩ muonere wake nĩrona ena ũhĩ. Ena tũmaũndũ ena tuo twa kũmũtũrithia ngoro. Ta rĩu mũndũrũme mũgima akĩoya thimũ ũguo akanengereka 1 GB ka kĩndũ kilo 30 na akamũnengere namba cia mũka mũhũrĩre. Na mũke na kilo 100. Mũhũrĩre. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ na tibangi anyuĩte ti ũhĩ. Nĩ no ũhĩ mũno. Nĩwona nĩ ũhĩ ũraruta wĩra na rĩu bishop tondũ ta rĩu twĩ season-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩrĩ na nĩ ũrakora most of the churches rĩu nĩcio cioete ciana nĩo moete na kũrĩ ona irĩra ingĩ ciraheanwo. What is your take on mũndũ nĩ akwenda gũtuĩka responsible kwĩ mwana wake. Niĩ korwo ndorio hakwa niĩ kĩũmbe kũu mũikaraga iti mũciĩ mwana ũcio ndũmũtware ndagĩtarĩ ndamũthondeke. You see that? Na okay, ndikwenda kũgerera gacĩra ga kuga atĩ it's a minor operation because kũrĩ mũgĩkũyũ is not a minor operation. Nĩ igongona. No, it's nĩ igongona. Nĩ sacrifice nene mũno ya transition ya mũndũ ũcio kuma kũrĩ wana gũthiĩ kwĩ mũndũ mũgima. Nĩ igongona to rĩrĩ ona thakame. Ona gũtuĩka rĩu hau nĩ tũgwĩkĩra quote tondũ rĩrĩ andũ arĩa maruaga marĩ andũ agima na mũndũ akoragwo atuĩte itua tondũ ona ti gũtwarwo mũndũ atwaragwo nowe wetwaraga. Rĩu aya gũtwarwo tarĩ boarding maratwarwo aingĩ matimenyaga. Tondũ wa mbere nĩ magonirio. Nona na entertainment ingĩ ciĩkuo which are not necessary. Ũkĩrĩkia kũ graduate no igua kũrua andũ ma graduate go kaheo certificate. Ũka-approve ra ũkamũkagwe ĩngĩ ũkamũnengere agĩkũhũthia. Nĩ yake. Certificate ya ndaruire rĩna. Niona rĩthiti ona ndiũĩ nĩ ndahĩirwo ndiũĩ kana nĩ ndũraga nayo. Nginya rĩthiti nĩ kũrĩ. Ndũĩ rĩu wa thibitarĩ no nginya ũkĩheo rĩthiti. Nĩ ndateire. Rĩu rĩ. Koguo wagĩrĩirwo nĩ kũmĩiga wega. Mũthuri wetirwo kĩhĩ nĩ mũkai. Akĩmenya ndekũmũria. Rĩu agĩthondeka kabathi keho. Agĩta wakine wao. Magĩũka athuri ta 5 ũguo. Na ena bathi. Rĩu mũthuri akarogama nacio akauga na rĩu nĩ twatecirwo mũno twarua rĩmwe. Rĩu the topic was na mũke hau. Rĩu arũme aya mokire kũ demonstrate kwĩ mũtumia ũyũ mũndũ nĩ mũru. Nĩ mũru. No ndoĩ we. Nĩ mũtumia ũtũraga mwĩtaga kĩhĩ. Rĩu mũthuri akĩmũbangĩra rĩu he kĩrĩa he igongona gũkorwo narĩo rĩa birthday rĩrĩa aruire gũ celebrate rĩrĩa aruire. Na kau nĩ kega kau ti koru. Karĩrĩa waruire. Ndaruire December kĩ. Kwarĩ December ndigirikana ta ngĩcigana. Na rĩrĩ he ngui ndĩ nayo gwakwa ndahetwo nĩ Pastor Jenga.
Bishop Jenga amĩhakũrĩire mũciĩ, big mistake. Ngui ndĩhakũragĩrwo mũciĩ, ĩhakũragĩrwo gĩthaka nĩgetha ĩkore ĩcokete na mũciĩ. Nĩ theory nene mũno ndakũnengera. Nanyita ũngĩruithĩria kĩhĩ kanitha nĩ gĩkũra kanitha. Tarĩu niĩ harĩa ndaruire no nyende gũcikohona. Ngai mwathani. Rĩu nĩ mahĩtia manene mũno. Ngui ĩhakũragĩrwo gĩthaka nĩgetha yũre ĩcokete namo. Rĩu ngui ĩyo yabocirwo gũga gwakwa na ona ũmũthĩ yonaga arũme ekora. Nĩ ĩtigagĩra. Rĩu ngui ĩyo yonaga mũndũrũme ĩkainaina. Ndũgũ mũno na atumia. Tarĩu itarĩ kuo mũciĩ ndĩna maĩ nyũmba. Ndakinya mũciĩ ĩgacomoka. Onyita. Wa memory ya ruo. Memory. You are coming now. Memory ya kũigua ruo. Harĩ mwana ũkũrua. Ore kanitha ma serious. Na tokũra kanitha mao tũhũhũ marĩ ekũheo. Onyita. Agwe moko-inĩ ma andũ imaramari. Oima ĩyo na hĩndĩ ĩno makwĩna mathĩna ta maya mothe ona nĩ ũkuona nginya kũmwe marathiĩ nginya arĩa maramatira nĩo marathiĩ gũkoma nao. Mwana ũcio akonaga nyina ũguo agaikara ũguo akarigagwo nĩ ndakaria na he kana ndakancorire kahĩtũkĩire that kind of kĩũndũ kĩ-withdraw karaikara ũguo. Yona ihinda rĩrĩ nginya gũcondomaicwo nĩ arĩa maratinda nao. Yes. When that child is vulnerable. Exactly. Harĩ ndirega kũreherwo. Mwana ũcio ndahotaga open up. No andũ arĩa mokaga mũciĩ rĩ, ũmwe wao nĩwe wa mũcondomaicire. Mũndũ wĩhoketwo mũno. Mũndũ wĩhoketwo mũno. Na to ũguo aramwĩka gĩko kĩu na akamũthiritani. Ũngĩkahĩtia anjĩrire that friend of my mother was the predator. Niwe wanjoire atĩ amwe agakamũkũnja. Oh God. It is sad. Oh God. So nena ruo nginya Jesus. Kũrĩ thũ cia thiũ tarĩu angĩmenya mwana waku. You know, I want to counsel people. Ona ũgĩtwara mwana secondary school. Tiga gũthiĩ kuga wĩ mũtungatĩri ona ũkorwo wĩ mũtungatĩri. Don't. I made a mistake. Tondu mwana wakwa kũrĩa ndamũtwarire ndathire ngiuga ndĩ mũtungatĩri. That was a big mistake. I didn't know it would be taken against me. Ũgakoraga wathiĩ ũguo wĩ mũtungatĩri. Mwana waku togũkũmenyeka nĩ innocent. Nĩwe ũrĩhũthagĩrwo kwendia ndawa. Ruo rwĩ ngoro ici ngari ũkũrũ. Na ndari ũgũkĩte nĩ wamenya nĩ ndauga. No na shaitani no arenda gũgũconorithia mwana wa mũtungatĩri. Eni. Oh Jesus. Ũguo nĩ kwĩhitha. Sometimes we are forced to kwĩhitha. Nonyita. Okay. Mũtumia wakwa nĩ ndĩ mũtumia mũge. I have a very wise woman. Na nĩ ndarigagwo kĩrĩa kĩratũma arege kuga we nĩkĩ niĩ ngauga. Eraga andũ ama business lady. Ũhoro ũgathi. One time nĩ ndaheirwo mũgũnda broti hĩndĩ ĩrĩa twacagũraga Kĩbakĩ ngĩheo broti na hanga mũru. Mũtumia ũrĩa waheire rĩ, I was so excited ngĩthiĩ ngĩra mũtumia wakwa tũthiĩ nĩgetha agatuonie. Nĩ wĩra mũtumia anjĩrire we thiĩ nĩwe ũraheirwo ahota kuona ndĩ mũnoru agũtunye andunye. And I ngĩona this is good. Tugithie twarekia transaction nĩguo mũtumia acokire go. It's good to have that kind of a woman. Na nĩ ũhũthũ arũme aingĩ mati appreciate-aga ũgĩ ũrĩa atumia ao menao. But they don't appreciate. Wewe wona mũtumia waku nĩ na nĩkĩo rĩu ĩno nĩyo point ngwendaga kũrehe. Mũtumia nĩwe ũhetwo ũigĩrĩrĩku wa kũruithagia mũndũrũme o mũthenya. Nĩwe wĩna kahiũ kau. Nĩwe nũgũ ya naruithia yonaga nũgũ ya naruithia yonaga iria ingĩ cina kahiũ ĩkora. Yonaga iria. Atĩ ndauga nũgũ ya naruithia yonaga iria ingĩ ĩkora iria. Na kahiũ. Kamenya no nduithio. Tondũ rĩrĩ ũyũ ruithanagia ruithĩtio nũ. Mũruithania ruithĩtio nũ.
ti theru nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo ona mwĩcua Kamwana ndatwarĩte gakarue ũrĩa ndatwarire nĩ mũnjaruo na matikĩruaga no araruithia nĩ wa thibitarĩ ndũkũria mũnjaruo onyitire kana kau aekera rĩu ndakũruithia kĩrĩa ndatigaria nĩ gũkũhakũra we people started laughing no namenye he ciugo araikia kwĩ mwana ũcio we rĩu ndũgamĩte hau ngĩregana na ciugo irĩkũ atĩ nĩ amũruithia kĩrĩa tigia nĩ wĩkare kũmũhakũra ũguo nĩ kuga atĩa in the spiritual realm ũcio ndagaciara kai nĩ amũnina tondũ ũguo we areka mwana kwa matiĩkaga maũndũ marĩkũ matiĩkaga ũguo na nĩ mũrĩhe ona mwĩcua nĩ oĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo that's a spirit aikĩria mwana ndona kĩmwana kĩngĩ njĩrĩga kũhoera gĩakiraga handũ gĩkarũga igũrũ wa nyũmba kĩretia ithe gakonde kau karuire nĩ woire nĩ wanyonohirio kĩoya gakonde nekera ikonde icio rĩ itwaragwo kũ itwaragwo kũ cioyo ciatinangio ũguo ndũĩ mũndũ no amũnũhe ũguo ĩni yagacioya agathiĩ gũciruta sacrifice seriously I'm telling you this rĩu mama we nĩ kũndũ honohire mwana ũrĩkũ tondũ nĩ arĩ rũthũro na sister yake na rĩu njũria atĩrĩrĩ gũkũ mathiĩ itwaragwo kũ no rĩu nĩ kĩũria kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩu nĩ kĩũria kĩritũ no rĩu rĩ andũ nĩ mathũkire andũ nĩ agani nyama ĩyo yatinio kũrĩ andũ moyaga magathiĩ kũruta magongona nayo o ta ũrĩa ciana igĩciarwo thibitarĩ nĩ kũrĩ andũ satanic moyaga thigira nĩ connection ya mwana ũyũ agathiĩ akaũrutĩra igongona mwana ũcio agatũra rĩagwo nĩ nda agatũra na mathĩna na nĩkĩo tene Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na ũndũ ũcio wa kuga thigira wake ũthikĩtwo hana nĩ moĩ he thibitarĩ imwe gũkũ Kenya thibitarĩ ĩyo ona ndagweta kũrĩ kaũndũ gekĩkire mũgacũcũ gakũrũ gaikaraga kugetugage nĩ ta karendi kũrwo cikandĩkĩtwo karutage wĩra wa gũtheria ciana iria ciothe ciaciarwo gagoka ka make sure thigira ũcio nĩko gakua gakarĩe kagahire reke ngũhe ũhoro rĩu kĩrĩa gĩatũmire gakaingatwo rĩ kaĩria kau nĩ hagĩaga accident na accident ĩyo yatagetaga ciana gwako rĩrĩa gwathire kũrorwo gwakorirwo tũbĩa twĩho tũigagwo mũno nĩ arogi twĩtagwo tũnyuru twakorirwo tũnyuru tũtũ twĩrĩ those are the monitoring spirit gacũcũ kau nĩ kahũrirwo mbara na kaingatwo ciana iria ciakuaga thibitarĩ itiacokire gũkua ũgakoraga mweri wa November kũraciarwo ciana 10 ciana 8 nĩ ciakua twĩrĩ nĩ twa survive na twa survive tũgatũra na mathĩna so we need to know tondũ caitani kĩrĩa acaragia point the entry or contact na point of entry mwana ũyũ nĩ very vulnerable and a legal ground gĩtũmi kĩa mwana akĩrua nĩgetha aheo ũtari hĩndĩ ĩyo aruĩte nĩ tondũ ruo rũrĩa naruo rĩ nĩ rũgũtũma aikare athikĩrĩrie tondũ aigue tondũ arathikĩrĩria agĩciragia ndeto ici ndĩrayo nĩ kũnina ruo rũrĩa ndĩnaruo exactly na ũndũ ũngĩ very funny mahinda marĩa twaruaga rĩ twohaga cuka na kũu nĩ kũherithia mwana kũu nĩ kũherithia mũndũ ũcio ruĩte kĩu tondũ rĩrĩa kĩga guoko kwainamĩte thakame ĩthiaga harĩa ndangĩhona agagĩikara ũkona mwana ũcio nĩ aikara nĩ akinyia nginya mweri atarĩ ahona rĩu ũmũthĩ andũ nĩ ohĩgĩrĩru wagĩrĩirwo woe kĩga kĩu ũnyitĩrĩre na thũrwarĩ ĩyo ĩtagwo onoko nĩ boxer gako karorete igũrũ kamũthee nĩ gekũhona na ũndũ ũngĩ tondũ nĩciũkire nĩ tũgũciaria mahinda macio twaruaga tocuka gũtecwo ũkareherwo mũhiki na agoka agaikara hau agakuonia kĩga agateng'ũka chemist ĩkarũgama ũkahona rĩ ndigi igatuĩka mwana ũcio akawacoka thibitarĩ Jesus
na nikio atumia matietekeretio guthie kiganda-ini kiriko kou mundu ucio araruira. It is very interesting. Ni ruo. Ndiraria ndeto ici nawe ni tondu you are a mother. Yes. You are a mother. Na riu ndeto cia irua itiaragio muno ni atumia. Iri atumia. They never would talk. Ona matiakuhagiriria. Anita. Tondu riu ri ni urona mutumia honestly uria ehumbite. Murata wako rekire uguo murio ri. Muri aragithie. Muri athire. Ni kuria mathiaga ri mathire thaa kenda. Koru ahuraga thimu muthenya uyu akienda kurira. Nilikuwa nauliza nani yako aje? Igwe. Imuria we muna mutwe mwega we. Mwana ni wakiuroria na mwana ni athire. So it was so interesting. Akinjira akinyitwo nginya ni kieha. Aranyitwo nginya ni kieha tondu ukona riri wendo wa mwana na nyina. Ni agucirio biu ni wendo uyu ni arenda kumenya how is my son. Kana gakwa kahana atia. Okay, ni wega waneana mwana kuo araneana ri tondu ni uhokete andu acio ri. Andu acio mandike SMS. The operation was done and it is okay. Actually she was very anxious. Ona arenda kuria izi okay. Ni arire. Ciana hekana njiriga kwika counseling kana gaka ri. Koya gathurwa ri anyina gageka masturbation nayo. Uriri wake ri wakorirwo cibangitwo thi rungu wa mattress. Cia nyina ikorago imwe ukoyaga imwe gakahuthira gwika masturbation. Oh God. Nui niki tondu nyina ri ndoi uti mwana agicenjia guo nyondo nionaga mwana nwanyita kuria ciari ukirera tondu ureri wi mbara mwana ucio no wagirwo kumenya ni arua yes na tondu tutingirehe kiundu ndirenda guthondeka haha ri ati no nginya wakire mwana thingira nwanyita riu nacio daimono cia thingira nacio ni njuru muno tondu ciana nyingi iria ciakirwo tunyumba hau tuthingira ni twawaganu mundu ndakagirwo thingira akagane mundu ndaruaga aheo certificate ya gutharia no ruo muthio namba nene ya andu matuikaga maharukagwo ni uthenge na uhiti ndwe hiti no cio ihavaga sex maita matandatu o muthenya daily nikio ituraga ithekaga hehehe hiti na hiti ri cikoragwo nyingi ci hermaphrodite ni yanga na ya njamba hamwe riu ino yarikia no igacoka thutha riu roho ucio wi Kenya kwina hiti twina hiti iragaruruka noguo niki hiti wanyita and imwe niyo ifataraicaga niyo yohaga ndeno igithikwa ndiro wamenya hiti ni ihavaga sex maita matandatu muthenya ni iri hinya tondu ikikaragia mahindi riu wewe tu hiti na we mundu ri wina calcium ndironire bobo documentary ya bobo ira wende wirorere cigithie gucabu queen gokaga sabu queen karega kuma hau narua gakarengwo mutwe gakario mutwe egakue gatakire hakiri gakarengwo riu karia kohegereru gokaga gacabu gakaumira nyau ndirauga ngai uyu niguo arume twikagwo tondu hau athi ndui ni gukua wira uyu rutagwo mundu eno itwira muhuthu warikia na ikio mutumia wothe wira muthuri arikia tiga kumuruma mu appreciate no muguthaguthe ng'ong'o mwire well done mukumugiriria no ruange ni kunyara uguo no guo kwenda kunjika riu ngoro ndana gikore kwagirire ti uhoro no wega ku appreciate ona mundu kiharo agitengera mbara agitengera ona arigi augiririo ri ni agia na morara ni wega it's good to appreciate kids it's good to appreciate ndongegarurwa ni o nake ndu otongoretie mwena uyu ungi tukugiriria kirithia noni no riu ri mwana no gahetanire hindi yo na mwana ucio wathi kumutwara arue ngoma ikoro ikuhairia hau utunywo mwana agwe moko-ini madworu andu mataritha koguo it's very very important ona mwana arikia kurua na no njurie mundu wothe uragimarithie uraruithirie tutihuthagira kugimaria ni tuiritu tugimaraga muiritu kairitu kugimara akaheo stages ha no auma stage no you know something we don't want to say ciana citu igakoragwo cina thina kana gathire form 1 gathi form 1
sanitary pad no iguragwo cina munyore gatirutaga munyore tondu nĩ ithe ũgũraga kohanagĩrĩria ũguo. We shy off talking these things. He kanyamũ ndĩronire ira ndĩratheka mũno gĩtonya town harĩa Global Cinema gĩkĩ ke mwena ũyũ wa Thika Road kandĩkĩtwo usijali kunyesha ni kawaida. Ndikani ukonete kunyesha ka sanitary pads. Exactly. We need to talk these things. Okone kairitu kagimare kaheo maundu megutuma kana kau kagia na mitugo. Anyita mwana ucio ni amenye ati nĩ arĩ private party nĩ erwo maundu macio na akorwo na ũhĩgĩrĩru. And okone tuhi the good counsel that will give that nĩ kũrĩ arũme tutagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Mũndũrũme ũrohera mũbuto thende-inĩ ta hingĩrĩria rũharo wa mũrũmĩrĩra mũtwarane kana ohere hau nĩkĩ. Mũndũrũme ũrakĩnda njuĩrĩ atĩ nĩwe ũragũtirire atĩ nĩwe yaniko akĩndĩte njuĩrĩ na tatu guoko gwake nĩwe gũtirĩire. Ona kuonia atĩa akuonio nawe ũkiuma hau ũkĩnde yaku. Na ũraka ũguo tondũ rĩrĩ ũramuonire TV-inĩ atĩ nĩwe ũkũmenta mwana waku. Twĩ hamwe. Mũndũrũme waregire cukuru he's a dropout. Aka nĩ karuĩte nĩ korachagũra. Mũndũrũme ũcio mĩtugo ĩrĩa nayo rĩ aregire cukuru nĩkĩ? Ona kĩu no kĩo kĩrĩra kĩrĩa kwe mwana waku. Yes. Ndũgathiĩ cukuru. Gĩthomo ti thũrwa rĩ. Ona gũkũ nĩ survivaga gũkũ na ikaraga ta ngoma ũyũ ũrakwĩra survivaga. Arĩ akwa nyina akoma akwa nyina. Mũndũ ũraikara kwa nyina na nĩakinyĩtie mĩaka 18 rĩ. Okĩragie nyina matha ndĩrarĩ akĩ agĩrwo kugĩrwo mbu na ti kĩũgũ ũcio nĩ mũiki. Rĩu mũici ndagĩrwo gũtarĩra mwana Yesu acue sana. Twĩ hamwe. Rĩu kũrĩ atumia nao rĩ tondũ yenda mũno ĩkũraga rũrĩra. Tondũ wĩkĩgonyi ona ndora raini ũkanjokia. Mũtumia mwana nĩ arua. Nĩ ngorete ũhoro wa thingira. Rĩu mwana ũcio nĩ aheo kanyũmba karĩa arĩikaraga. Nyina nĩ kwa arĩokaga kũiga waru. Nĩ amĩtua thito. Wanyita. Mwana ũcio no amuroga ndakahikania ndakagimara mundu ni endaga kuheo space okorwo ni gukombora mukomborete ri ni mutiagĩrĩirwo rĩngĩ nyũmba ingĩ nĩ itirĩ gĩtĩo no nĩ kũringana na level ĩrĩa andũ makĩrĩ. Mwana ũcio arua pay the price. Nwanyita rĩha thogora wa rĩrĩ mwana ũcio no mukomborere karumu tiga gũkomia mwana ũcio harĩa arakomaga na sisters ciake. It's not good. Yes. Ukiuga no mwana. Tondũ rĩmwe kũitanda ici cia ndeka. Yes. Mwana kĩrĩ igũrũ rĩngĩ mwanake kana irĩtu. Nĩho ũgakora mahistory mangĩ ta kahĩĩ hĩndĩ ya corona. Nĩ maciarire na kahirire tũirĩtu tuothe mau. Oh God. Tondũ reciria no ciana. There comes a times go separate mwana ũcio. Another very important thing ingĩenda kuga gũtwara mwana waku boarding wa kahĩĩ cukuru ya boys no wahĩtĩria mwana ũcio na ndĩrari ũguo ta mũtarani na ta mwarimũ ũhĩgĩrĩire na ta mũciari gũtwara mwana waku cukuru ya girls aturenda kairĩtu kau gathiĩ cukuru ya girls ndũkwenda gathiĩ mixed na nganĩkio kwarĩ na thukuru mixed tene. Mixed are the best. I'm telling you they are the best. Ciana icio to nginya ateithie kũrĩa ikagane but that chemist now interaction so, tondũ which is better kuhonokia mwana waku akairĩtu gũgatuĩka lesbian kuhonokia mwana waku akahĩĩ ndagatuĩke homosexual because all these are called gays. Kana mwana ũcio gũgakorwo ekĩte fornication which is lighter a little bit lighter. Fornication right way. You see this? We are not advocating for any. Tondũ na rĩmwe nĩ marĩkagia cukuru na ona me thukuru ya mixed matiaganĩte. But there's a lot of difference. Ona ciana ici cierĩ nĩ harĩ no tiganu mũnene. It also cukuru cia academy this private academic school na cukuru ya public. Ciana nyingĩ iria thomeire public and I will tell you and not from an ignorant part of it. Ciana iria thomete public they are hardened. Yes. No ici academy they are spoon fed. Na ciana nyingĩ iria irindaga mĩgomo macukuru nĩ iria ciumĩte private schools. Na ti ũcio ũra ndĩracihũra. Tondũ ciana icio they have been babysitted.
ciana icio ciaimwo mithugwiti na sausage niko gomaga no riu tutu tureretwo na kienye because ni uranindi kuhanda ni mwana ono kire na ngima na nyeni na ni horo mahinda maria riria thaa 7 ni horo tondu ungeigua maundu maria ciana igomaga itithia kuraihu na irio ni irio ucuru twetaga ucuru mboko Jomo Kenyatta High School mboko mwana ndenda kuvanga raini tu maundu tuhana uguo no nyita. And I'll remember when I was in primary, tondu kuu nikuo gukuete bolitada kuruithia mwana wakwa tekete class 8 umuheteirie muno mwana ucio ndakahe mwarimu gitio and especially angiko ni madam urafundithia tondu ni muru aheo certificate atuike DD waitura Nito mwana ni arua arikaraga giteirie harukanitie maguru ta ngirathi ndangithambia nyumba. You see, these are bad things. Taruo muthi ndi muthuri akaga kugia na responsibility umuthi ni kids ingitigwo nyumba ndeika ngikara gikoini ni nguthambia undu ucio ukundwendire muthuri ni nguthie nduge au cook. And one of the qualification ya mundu kwenda gutuika muhunjia no nginya umenye kuruga. Tauru cini rwo muthi ndarauka kwirugira cai ngioka to ciana citoro ndirenda guciokeria makeingite cukuru nyine wira guikara uguo aromere ene kwa makire kwa ikaraga uguo akahuta na ndani yake riu nie ndatiga ndaria na ndanyua kiria gunyuaga cai ndanyua wega riu thaburia no iteguthambia to ni ndimuteithia ci hau na ingikora ndegukari no ndithambia to ndingiruga nawe na giko mitugo miega ya guikara ciana iria ciaheagwo cube in those days okora mwana hari akomete ati ni gitagwo ki ni cube atura kalima na paipu na kasuku ne uraino athondeka iye kioroko ata mwana ucio kwigarura tu agaka sayansi yake kugibara ni upusi ina tawaipa agacoka ringi akoma riu atonya nyumba iyo gakora iranunga ta uraino mundu arikia kurua agiriwo guthera na murango akandika haria na choka knock before you enter agimakandikaga Java na Java ni ndai muno. It's a spirit of war. Hari nyumba ndathire ngiuga nyumba kanyumba kau ni gathario na njiro mbeca iria gego cost ndikarihe twathiite guthikana na haka Murang'a kanyumba gatare ndiagono kandikitwo Java, a spirit of war. Ngai ndiraigua ndeto icio ndiciui ngo ndimwendika mukurino muini ona ndikugweta ritwa riake wendete Jesu muno twathiite guthikana kuu kwao. I authorize. You know what we say with our mouth. Tawira he mwire turadogamirie. Ajira pastor gwana gahiukada. Niki ati hey the daddy MC ohiki wa muthuri wetagwo Ken ekore America riu. Ohiki ucio ndathie ni ndoririe ndu wi guku we na ihu ndemuhengirie mwe gutiari ohiki mugima. Ha gavuko. Ngecoka ngiuria no ongienda kugia nda na ni aremagwo kugia nda. Oka ngemwira ndigukuhoera ndakuhengirie no ukagura nabe eno mwire tucio mutumia ucio twacemanirie nake anjira ni ageire bwana. Oh God, powerful testimony. Tusemeye tuna Bishop Ngige. We have the anointing to create things mitorene yadu da koroga betekio wake to kumuhoera ngemwira ngirie no nyita na hendio ngiri yari na value ukagura nabe to ndetekia nwage mwana. Wow. Can we prophesy to our children? Isaiah chapter 8 verse 18. Mwana ucio thengia na kurua ri uthikire mwana ucio ta muciari utie kumuruma riu no warua ugakua ni mukingo. You see that? Riu no warua. You talk positive things. Utharie matugo maria mothe agikorwa hetwo ni andu tondu he maundu tutangi avoid. Ugithie barabara ni kuri ma sewage. Avoid the sewage. You say Isaiah 8:18. As for me and the children the Lord has given me, we shall be a wonder and sign in the land. A sign and wonder. Ni muciari uko prophesy maundu macio.
You prophesy Psalms 112 verse 2. Ciana ciakwa nĩ igatuĩka cia bata thĩinĩ wa bũrũri. You understand this? Rĩu maũndũ marĩa mangĩtwĩkaga ma kũhoya irua, ũkahoya irua kũrĩ mama wa mwana. Sometimes I wonder which was a culture, nĩ mĩtugo ya Mũgĩkũyũ, wathiĩ kũhoya irua kũrĩ Mũnjakoyo, Mũbangi, kĩrĩa mũndũ ũcio wa mũhoya ekũriricĩra mwana waku gĩtĩ kĩu. Ona ta rĩu again bishop, kwĩna rĩu maũndũ maya ma ciama ici cikuo, ciama cia na rĩngĩ ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũhoya irua kũrĩ mama wa mwana, tondũ nĩguo mũgĩtwĩraga rĩ, thĩinĩ wa ciama icio cia githĩ tiguo? Ekũhe mwana waku kĩ? We wĩ Mũkristiano, na haha nĩ mwauga atĩrĩrĩ, no nginya mama nĩgetha mwana ũyũ akahona, nĩguo njigua gũkĩrwo, nĩgetha mwana ũyũ akahona no nginya ũthiĩ kwĩ mama, na mama ũyũ ekũna, na we wĩ Mũkristiano, ekũhe mwana waku kĩ? Nona baruya makĩruithia ciana tondũ nĩ ceremony ĩkagwo mweri wa 8, I think after. Baruya nĩ iruya na kũrua kwao kwĩ igũrũ mũno. Ndegwa kana ng'ombe nĩ ya mama acio tũraria maheanaga. Nĩo maheanaga. No rĩu ũrarora atĩ mwana arathiĩ kũhoya irua agetio ndegwa. Exactly. Wamwĩtie, you know, there are cultures that are demonic. Ta mũndũ ũngĩ ndĩrerirwo atĩ anyuaga akua nĩ njohi, agĩthikwo na kĩbũyũ kĩa njohi. Andũ acio makarongoreria makauga mũndũ ũcio nĩ arendete njohi mũno. Haha komete kaiguoha. You know that is witchcraft. Ona mũraika wa Ngai rĩ, ndangĩkuhĩrĩria kabũyũ. Njiguaga ta rĩu gwitũ mũndũ athikwo, mũtungatĩri ugaga nake mũraika wa Ngai aikarie kaburi gaka nginya hĩndĩ atĩrĩrĩ nĩkĩo matagatiga maũndũ maya, tondũ nĩ continuation ya gũthuthĩra ngoma iria. Na Biblia twĩraga hate even the appearance of sin when you love God. Tarĩu he debate ĩkoretwo kuo ĩhiũhĩtie ciande, kana wĩ mũini nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũina kĩrabu, ũngĩ akerwo athiĩ akaine kĩrabu. I will tell you for one, wĩ na roho wa Ngai, the spirit will warn you. Ona ndũgũthikĩrĩria matũhũgũ macio atĩ wĩanga ũgũthiĩ kũrĩa. Irũ ciugo ingĩ iragwetwo nĩ andũ. Nĩ rĩrĩ, Roho Mũtheru nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkuonia na gũkwĩra tiga gũkũthiĩ. Rĩrĩa twamenya Ngai twahonoka. The thing is, twĩna honoki na twĩna comedian, andũ agũthaka mũthako. Rũmagĩrĩra andũ agũthaka mũthako nĩ mũthako marathaka. Nĩndakũrire hĩndĩ ĩmwe platform-inĩ ĩno mũtengerio ihenya rĩa mbĩa na nyau nĩ indo igĩrĩ itiganĩte. Nyau ĩgĩteng'era ĩrona irio, no mbĩa ĩrathara muoyo wayo. Mũndũ ũgũkwĩra ũkaine kĩrabu atĩ bata nĩ wone mbĩa, mũndũ ũcio ndarĩ na tha nawe. You see that? Rĩrĩa atua Ngai waku mũthĩni mũno ndangĩhota gũkũhe mbia. Rĩrĩa ithuĩ tũrahoya tũtikanakuhĩrĩrie njohi, niĩ harĩ policy ngoragwo nayo, ingĩhe bundi wĩra gwakwa na tondũ ndũngĩkĩona honoki othe, akorwo nĩ agucagia thigara, ndĩmũthaitha ngamwĩra okorwo ndũkwenda tũhĩtanie ndũkanagucĩrie thigara gũkũ gwaku. No nĩ ũkuona we ndũmakaga, mũndũ ũcio nĩ egũka nĩ bundi etagie mwana waku kĩbiriti amundie thigara. Rĩu introduction ya mawaganu na kũnyua thigara, wonage tondũ arona mũndũ ũnyitĩte thigara ta nyoni na mwako handũ akona mũndũ ũcio nĩ mũgima. Na nĩ no ngwe ya biu. In fact, when you know the hazard you are doing to your body, because taru Kenya no kũndũ kũmwe njũĩ nduka itendagio thigara haha Kĩjambe, ndũngĩnyua thigara na andũ wa kũu mahũri mao matiko thĩna. So wona mũndũ akĩgucia thigara ndũgecire nĩ Kĩjambe gũtirĩ. Gũtirĩ thigara gũtinyuagwo, it's a missionary area, gũtinyua ona bar gũtihingũragwo. No ũngĩgathiĩ handũ ũkore bar tana haha mũcatha handũ na hau thĩinĩ hetagwo kĩrĩ kũra rĩtwa mũcatha nĩwe njongorobia na hau mũcatha kawaida tonya rĩrĩ Ngai rĩrora rĩtwa rĩu atĩa, nĩ handũ hacong'i heiba irabu 16 na nduka 4 Gathanga njũĩ kũrĩ maratwĩrora mũmĩte Gathanga nĩ itũra rĩũru, itũra rĩa kugithia andũ mbu, ũkinyaga kuo andũ acio othe wa mũnyota makwĩroreirio makĩinainaga. Rĩu ona kũrerera mwana waku environment ta ĩyo wamũneaga kũrĩ andũ arĩkũ?
ona ndarĩ kũraihu na andũ acio ndarĩ kũraihu na mĩtugo yao mũhunjia aumire atietwo nĩ mwĩto athiĩ kũhingũra kanitha akĩhingũra kanitha hau na mũhunjia ũcio ndaikaraga Korogoco aikaraga Runda ndiakwĩte ndeto icio mũhunjia athiĩ ahingũra ministry hau aheage arĩu gĩa kũrĩa aentertainage arĩu roho ũcio tondũ ndarĩ na kaba ũgĩtonya gwake rĩu niĩ ngũthiĩ kuo njĩtĩtwo na ndetwo nĩ mũrũwe mũrĩu Mathia nakupenda sana mũrĩu totally drunk. I made a mistake ngĩoya mũtumia wakwa na ciana ũmũthĩ maiguaga Runda makauga daddy uci tũpereke twathire mũciĩ unfortunately tũtiakuĩte praba mũndũ enda kũmĩa aramĩa hau gwĩteithia hau nyũmba ĩhana kĩoro nĩ ta sewage nĩkĩ othe akĩrĩ arebi Runda Runda kĩndũ kĩa mbere ũramba gũtũngwo nĩ ngari ithano njerũ cina dent ciothe tondũ nĩ arĩu othe nĩ arĩu nyina arĩ ti mũrĩu no condition ĩrĩa arĩ she's worse than a drunkard nĩ akinyĩte handũ akamaka atumia arĩa makoragwo na arĩu mahikĩtio nĩ arĩu me thĩna wa biũ tondũ twaragĩria arĩu tũtiaragĩria atumia acio makona mental disorder thĩna wa biũ na gũtirĩ rehab ya gũtwara atumia acio ona he mũtumia wanjĩrire hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ werĩ anjirie kũnyua njohi tondũ mũthuri wake nĩ aranyua njohi rĩu ndarenda kũigua mũrukĩ wa njohi rĩu akĩanjĩria kũnyua nĩgetha kĩti ndeto iria heagwo rĩ he mũtumia atũrĩte na mũthuri athiĩ athimwo akerwo ũngĩtiga njohi no ũciarithie tondũ sperm count ciaku nĩ thinu ininĩtwo nĩ njohi na rĩrĩa anyua njohi no nginya anyue thigara atuĩka aikara hanini atekũnyua njohi ningĩ acoka kuo akanyua kwĩrĩhĩria rĩu mũtumia ũcio nĩ akoretwo gatagatĩ-inĩ nĩ ararigwo nĩ amũtige kana ikare nake ndagaciara because njohi nĩ hakũraga ũmũthĩ tũtikwaragia topic ya njohi no nĩ yaingĩra tondũ ciana nyingĩ innocent ikũrikurutwo ituĩke arevi ikũrutwo njĩra ya kũnyuaga thigara gũkũ mareka tũmaũndũ twathiri na nĩkĩo ndĩrauga mũciari agĩrĩirwo gũkorwo responsible mũndũ nĩ atige gũkũhenia kwaca wĩ ithe mwana ũcio nĩ arua atĩ ndonagwo watch and know what is there woya wĩ mũndũ atĩ nĩ ũruĩte watwarĩra mwana kĩhĩ kĩa rua wamũtwarĩra atĩ nĩ advice ũrenda kũmwĩra mũndũ endaga kwĩgitĩra tũrenda gũkũrehere matharaita mũndũ ũrathiĩ agoka na condom akarehere mwana waku nĩ arua arenda what message aratũma gwaku very loud it's a bad message mbica iria mwana ũcio egũkorwo akĩona atĩ nĩ party ya entertainment rĩ nĩ agimara rĩ amenye ũhoro wa sexology nĩ one of the syllabus ya kwa ngoma you understand this we need to be responsible parent tumenyage ti andũ othe marakwendera wega na kwanza kũrĩ mũndũ tũraga gwethaga gũkuonera hau exactly hau hĩndĩ ya irua rĩa we ora mũtrust to mũthoma nake kanitha no kwĩrĩte kanitha nĩ andũ ega makoragwo kuo na amwe nĩ devil worshipper na me kanitha they are just agent of the devil I was talking with a lady mutumia wareraga she's over 72 years anjirire fa muthuri wake acagũragwo chairman kanitha in absentia ndauma mitambo-inĩ ũnjũria nĩ ngũkwĩra nĩ kũkũ andũ makĩnyitana kanitha makĩũraga muthuri wake na kanitha ũcio noguo gũcoka ũke ũthondeke igongona rĩa gũthika mũthee ciana cia mũtumia ũyũ ikĩmena kanitha this woman watched me aigua ngĩta bishop na ndirĩ na kara akĩandimaya na nĩ andũmĩire 2,000 mũtumia ũyũ Ngai aromũrathima na ĩnduĩ nĩ egũtwĩrorera she hated the church ũmũthĩ ona mũndũ ena kara akona oragani you know this tũrarĩ nawe mũndũ ũraugaga atĩ ona angĩteng'erio nĩ ngui ndangĩtonya kanitha ndangĩingĩra tũrathamia kanua koguo rĩ tiga kwĩhoka mũndũ atĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ athiaga kanitha ti mĩtharaba yothe genuine so wĩrorere mwana that's what I'm saying wĩrorere mwana waku ora kũngĩhoteka rĩ harĩa tũkinyĩte rĩ nona andũ arĩa me kũrĩa Amerika mwana agĩkĩria mĩaka 16 ataruĩte mwana ũcio kũmũruithia nĩ agakarega karega biũ nĩ right yake arauga nĩ right yake humiliated his rights rĩu mwana ũcio marehagwo gũkũ marĩ anini makarua magacoka kũrĩa marĩ aru na nĩ athungu onokorwo nĩ ngugĩte matiruaga rĩ amwe arĩa mohĩgĩrĩire because kũrua nĩ kũ preventaga HIV 60%
infection 60% ni preventaga. Is it proven? That is scientific. Scientific. Na nikio kuona na guku kwa karathing'a ici njiru ni kwiriga gwikwo affirmative action. Ni ukwine na ku ni ukui kwa karathing'a ici njiru. Karathing'a iria njiru. Munene wongerega. Ni arega guthie kuo. Akemwonia importance ya kuruga. What? Ni. And actually they embraced it. Yes. A lot of them embraced it. No rukuruga kuria titagwito tondu ngene marekirwo mupira he mupira harukagio ukarenga gakonde kau kahora. Undu atakuigua ruo. Ni tako no nginya uigue kugirima mburi uria girima gwikirwo kamupira. No riu hagatire thakame yaitika koguo na tigongona. He mundu na haha nyambari wiriga gukua na ndari muru. Muri akua ri ni kurorite munini aria bokite kugira utathie ko ndire murue ciendetekira niki ingetekira ni kura ingiora andu uti hega to turaririria ndeto ti andu hega au ti andu hega atiriri ni muthuri uri akomire ri na ni arerete ciana na mutumia ucio ni wa bata tondu augite mutumia wake ti muru muthuri wake ti muru ucio mutumia wa bata riu muthuri ucio hari akomire ri andu makimugira mwiri these are real story kama kiuga manenda muthuri we ng'ania mayo makire makiga guku riu kamundu ka moca gakiuga uti mundu ta ucio no mujaru umwe wi hau tondu akiri muiru ate no mururi riria mathire magikonfirm makiona niwe na timweke ate no maheanire mbia ndoragia na ikone mane mbeca icio nigetha andu acio maruithie tumujere me mawira marutithagio waruithia mundu mukuo giko kikimuteithia naki kai ku kurathio kurabatarania na nikio na ideology ici ciandikagwo ati guciarwo kurua historia ni awiro ri kuri akiru mundu ndaruagira andu niwe wiruagira ndwari nyambirie guthinio ni mwiri andu hakuga ni ambirie guthinia mwiri ambirie guthinia mwiri ita maheni yarutaga na arari muici ni arutaga mawira ma mwanya ma biashara ndio ni muici atujanite itura riu riothe ndauga atiriri mundu ndaruaga mukuo atire thakame yaitika riu iyo no drama manyita na twanjiriirie topic ino tondu we ugire ni aratwarirwo ndamba kuga atiriri to some people it has no value. To some tribes kumero horo wakuru taruturuka na andu ana ha Sudanese mendete maikari oguo kibunda na andu njureke nguire makao mekuo muno eu ri maikarite oguo mahana ngunda mahana bunda no ri andu ndwire ona taruta athoniitwa na haha Eastern athoniitwa mena ha Eastern ri nĩ marithagia twana twĩ tũnini mwana ngĩrue mũnini kũgũrũ gwa kũgũrũ nĩ kũnyihaga korwo toothpick nĩguo kũrĩ gũtikũraga nĩkĩ nĩ chemist nda kũrua agimarĩte ndĩkĩ aya na gũkũ mako nĩ toothpick no riu aya ngĩ aya na gũkũ Sudan rĩu kĩrĩa nĩ Rika rĩa mũnyongo rĩu ona kĩrĩa sexology yao nĩ ta kĩrĩa nĩ ta thungura macini aya nĩ mũnyongoro harĩa nĩ rũkũ gũthiĩ gũtumia augire mũmbono atĩ onire tarĩ kũgũrũ ararutĩrwo guoko kwa mwana guoko kwa mwana na rĩu rĩ aya makĩrĩ kuo reke tũgĩtĩkie Ngai nĩ aramaiguĩrĩire tha na marakĩrorwo wega na marakĩongererwo indo iria cikĩbatiĩ kuongererwo tondũ nĩ gũkĩrĩ additions na rĩrĩ na mwana ndarĩ arĩagĩrwo njũgũ nĩ njũgũ mwanake akiuma kĩrua rĩ nĩ njũgũ ti njahĩ additional hanging
tutige kugera njira iyo tiga kugera njira iyo ni yakwa nanga mwana we demand we demand atumia we demand but anyway not to work. Are you serious? Yes, we demand. Yes. Hanging, Yes, we demand the traditional hanging. So it's very important. Very important. No, gukirio kwega. Ni murugamo waku we. Gukuhoera ukagia kahi. Adding gaya kahi. Wathia kaga. Arugamirire muruithania. Kuotani ule njekito. Kuotani ule njekito. Ongerera. Na riu undu ungi tukwenda tuteithia andu aya mwana ucio hindi waruite thiku icio 8 muthuri na mutumia matige kuria mananathi mathika nginya mwana ucio akahona tondu no wikirie mwana ucio huho ni gongona actually ni gongona for these 8 days kuringana na riri kuringana ona tiga utindo kimeria mananathi marire nginya makampara mere atiriri ihinda-ini riu gutire igongona ria toro ria ni gukwika na ndunakanio tu na nyina ate umi uguo ugeciria ni guthina kunja ni wiime andu ni maikagia thina kwao ugakora andu mathi mathiko igicagi kiu magathi kunyua ituiro riu ria gikuo kiu gigatonya matonya nakio mwathie mathiko mwathie kurumanira mathiko-ini mugakua na andu acio mena kieha mwakua ndiro na mathiko ni igongona riuru muno ni turirutana hindi imwe riu we mutarani ri ni wagio ni kwira andu aya tondu kiri muthuri ni wagio ni kwira andu aya kuonana kimwiri out for those 8 days na ndungikua you need to you abstain na nigetha tondu riu ri twahota kumagiria ukore muthuri onake na ndaimono ingi nacio tondu ni agirio riu gweka masturbation giko kiutigana nakio ni kuaga maga kuhona literally no ahone nduyo na mutumia uria wari muhigiriru ni oyaga kana kau agaitiriria iria kiga giake kurongoria fertility ya mwana ucio ogekana ni koyagwo ndiwe muru aca tiende ni wega kuwishira mwana waku maundu mega kwaga kumuikiria ndiro na spirit tondu whatever you are doing ni marohora urarehe gwaku na hindi iyo mwana ucio arua gutige kuigongona ringi ta kuracia tondu gwitetwo thakame thiini wa mucio ucio it's very very important na to avoid irera na nduma irera iguikia ciana citu umaramari-ini tondu ni kuri andu metagirira makarikuruti ciana ihinda tariri kwaca cia gikuyu ikirua tumwana tuingi tuikiraga grupu-ini cia ikundi iria ngananie through that kind of process. Koguo nawe wi muciari be very careful. Ni ko mwana waku watwara. Tondu at the end of the day this is your son. This is your son. It is not the society's son as much as twira mwana no wa society. This is your son. Na kumenya biology kumenya ciega cia mburi kuga ati mwana ucio ni atuika muthuri tondu ona njaruo ni njuge muno na mandagitari mengi ni njaruo mathomete na professors mathomete biology koguo andu ni matige kuheneka ati uyu ni muthuri aigua ni arahota kubabanua ciega ciothe cia mburi ici cietagwo muthuri wa naku wiroreri wa Catejijofficial ni wega muno ni guikarania na ithuĩ and this is a great topic na ni ibatie ihinda-ini riri ni tondu wa ni ihinda ririku na turirikane God is God of times and seasons na ihinda riri ni rio ria ciana citu gugithie gukigimara na tukumahoera Ngai marikie thayu na nigetha magitucokere mari na thayu na Ngai ndagaitikire maheo irira citari na njira norore mwana waku tiga kumurekereria because at the end of the day this is your child umuhoere na ona aria mara interact nao ona wi muciari enda kumenya niki kana ni atia marerwo be a friend to your son be a friend to your daughter nigetha ona kungikorwo na kaundu kangithii uguo ihinda-ini tariri ni kuhota ku open up na ndikugwa mutego-ini ona wa gukira na mental health yake no igukorwo ikiri njega ona kuma riu. Bishop Godo tuhe parting shot nigetha na ukitwe parting shot tuwe na basha cia thimu mundu ngenda gukwariria ihinda tariri ni ndu wa mwana wake hihi uthiete ihinda riri na hino ende kumenya kana korwo na ugi makiria yoguo
witikire gutuhe namba ciaku cia thimu and give us a parting. Well, katejijo, thank you muno ngurikia na undu wa kuga thondeka darasha ya mwana waku. Let there never be a discord gatagati gaku na mwana. Mwana ucio ariminaga mwana mami arahurukire the other day akijita kihi giake na ndirari muru. We warikia kurua tia muciari waku nigetha uture matuku maingi guku thino and honor them. Namba ciakwa cia thimu ni 0723241120. Kinya ringi tugacoka kuonana, Ngai amurathime. Amen. Amen. Yes. Thank you muno muroreri witu wa Catejijofficial official. Ngai witu akurathime ni guikarania hamwe na ithuĩ. Ungienda gukiaria na bishop ni undu wa maundu matiganite ona tamacio no witekere kumuhurira thimu. Na we utatuikite part of this family, ndaguthaitha witikire gu subscribe tuika family ino ya Catejijofficial. Na ni wega muno inyuĩ mukoretwo mugitwarana hamwe na ithuĩ, mugakorwo mugitu support ona thiini wa ministry ino, na inyuĩ mukoretwo mugiteithika. Ni wega ni tondu wa gutwe feedback ona ithuĩ tukaigua ni turakena, ni tondu wa gutunyitira. Mwathani amurathime na amuteithie na amugitire ihinda rĩrĩ ona kwina maundu matiganite maingi muno. Mwathani amugitire na agitire ciana cianyu o nginya hindi ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩikare hamwe na inyuĩ. Shalom, shalom.